Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ nyũmba cia mohoro, Seneta wa Busia Amos Wako atetetie President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga nĩ kwaga gũkinyanĩria makinya o mothe mweri ũmwe thutha wao kwĩranĩra ũiguano. Kũringana na Seneta Wako, hatirĩ maũndũ makinyanĩirio harĩ kũhukia mathĩna ta ũkabira na ngayũkano bũrũri-inĩ iria ciaumanire gĩthurano-inĩ kĩnene o hamwe na kũhukia ungumania. Wako akiuga aya erĩ kwaga kuoya makinya nĩkuo gũcũngĩrĩria ateti amwe kwambĩrĩria kwĩyarĩra nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka wa 2022. Kũngĩ nakuo, mũcirithania mũnene David Maraga nĩ ateteire rũhonge rwa ũcirithania kumana na mbũkĩrĩra iria rwĩrĩga gũtũngio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i. If you are not happy with an order that has been given by the court, the channel is there, you appeal. And we have had quite a number of instances where a court has issued an order. The parties, not necessarily even the government, individual parties are unhappy with that, and they have appealed, and the Court of Appeal has set aside those judge, I mean, judgments. Mĩario ya Maraga yũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa Raila Odinga onake gũtetia Matiang'i kumana na mĩario yake. Raila akiuga mĩario ya Matiang'i mbere ya kamĩtĩ ya bunge nĩ kũnyororithia ĩnyororithĩtie rũhonge rwa ũcirithania na ndĩarĩ na kĩharĩro. Hĩndĩ ya kũhũngwo mahũri nĩ kamĩtĩ ya bunge, Matiang'i aracukĩire acirithania amwe kũrutithania wĩra na ateteri a ihoto na mawakiri amwe kũhotomia mũrutĩre wa wĩra wa thirikari kumana na matua marĩa makoretwo magĩkinyanĩria. There is a clique in the judiciary that has been captured by a group of people in civil society and a clique of activist lawyers, and they are riding roughshod. Ngucanio gatagatĩ ka rũhonge rwa magoti na thirikari yambĩrĩirie rĩrĩa wakiri Miguna Miguna acokirio bũrũri-inĩ wa Canada rita rĩa mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.